riria kuhorerete. Matari mihango-ini ya gutengerania na aria marauna watho. Nĩ rwĩmbo na kwĩgarĩka kũringana na ũhoti wa o mũndũ. Na thutha ũcio gũthoma kiugo ta ũrĩa arĩ mũtaratara wa etĩkia arĩa angĩ. We pray for peace, love and unity in this country, Lord my Father, our Father and Creator. We ask you to bless, protect, to pour your supernatural favor. Nĩ maabitha a ũgitĩri kuma Nyandarua ya rũgongo manyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Kathoreki wa Nyahururu igongona rĩa mwanya rĩa kũhoera ũgitĩri wa bũrũri. Ndũmĩrĩri nene igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya riuma kũhoera maabitha a borithi arĩa marutaga wĩra mathiũrũrũkĩirio nĩ ũgwati mũingĩ. Lakini tunaambia ni ndugu na dada zetu tuwaombee katika ile kazi ambao wanafanya. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Timon Odingo nake nĩorĩtie mĩtitũ mwena ũcio ĩmenyererwo kuona gũthũka kwayo nĩkĩo kĩhumo kĩnene kĩa ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka. Ukikosea nature itakudhi, nature will punish you. Nĩathiĩte na mbere kũria mũingĩ gwĩthema gũthutũkanio na mĩthingi ya kĩũteti rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene. Saa ile wamewin utawaona wanapewa jina naitwa mheshimiwa. Na siku hiyo amepewa jina ya mheshimiwa, anapewa loan ya 5 million ya gari. Maabitha a ũgitĩri honge-inĩ cia AP, maabitha a kũrangĩra mĩtitũ, maabitha a kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka na maabitha a njera nĩo megwĩkĩrĩte riri igongona rĩu. Simon Kibe, Inooro TV.